Kaunti ya Siaya nĩnyitanĩire na thĩ yothe harĩ kũririkana mũtumia wa ndigwa igongona rĩrĩa rĩgucĩrĩirie atongoria o ũndũ ũmwe na atumia kuma icigo itiganĩte cia bũrũri. Gũtunywo indo ta mĩgũnda, mahiũ, manyũmba ona nginya ciana thutha wa athuri ao gũkua o ũndũ ũmwe na gũthutũkanio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa atumia aya maugĩte matũnganaga namo kaingĩ. Gũkũ seneta wa Siaya James Orengo akiuga harĩ bata kũgathĩkwo kwa watho wa gũtua mũtumia mũrũgamĩrĩri wa indo iria ciatigwo moko-inĩ make thutha wa mũthuri gũkua. We must make sure that a widow is in the same place with the husband, and when the husband dies, the widow should be fully in charge of that family and all the property and the land. I think we can make the law better. Widows, you are the encouragers of your children. You keep on rekindling or lighting up again their spirits when their father has gone. They see hope in their mother. O atumia makahinyĩrĩrio kũingĩria aingĩ ao ũtongoria-inĩ nĩguo ihoto ciao ihote gũthingatwo kĩwatho. For women rights to be honored, we need more women in leadership. Up to now, we have not been able to attain the constitutional requirement, the threshold. Kwa hivyo mjue nguvu yenu iko katika hesabu yenu. Sawa sawa. Na nyinyi kama kina mama wajane najua pia mtashika mkono wa mama wajane. Sawa sawa. Na kwa kaunti-inĩ ya Nyeri mũrũri no toyo kũrĩa atumia a ndigwa maugĩte marenda thirikari ĩthugunde tabarĩra cia mwanya cia kũrũmbũiya mũtumia wa ndigwa kũrũmĩrĩra mathĩna marĩa arũaga namo. Atumia matunyirwo mĩgũnda, atumia maingatirwo mĩciĩ, atumia matigirwo marĩa arũaru matirahota gwĩthondekithia, atumia ciana ciao itirathoma. Tugakĩra thirikari itũ atĩrĩrĩ, twĩkuo na nĩtũkwenda kũmũthaitha thondekai handũ tũngĩonaga mbeca citũ tũtekwatĩkana na atumia arĩa angĩ, tondũ atumia aya angĩ nĩ mayagwo push nĩ athuri ao. Nĩrore atumia ndigwa na njĩra ya tha maheo mbeca itarĩ marĩhi cia kũruta mawĩra. Ona gũkĩrĩ ũguo gĩthomo makĩria nĩ kĩbataire gũkinyĩra atumia a ndigwa amu kwĩrĩkanĩte kũrĩ tabarĩra cia thirikari cia kũmaguna matarĩ maramenya no cimakinyĩre. Mimi naona wale watu wa unclaimed assets wasiseme kwamba hiyo mali haina mwenyewe. Hiyo mali ni ya widows. Waende watafute hawa widows wawapatie hiyo mali. Hata kuwe na mpango kwa hiyo fedha ambayo inaitwa unclaimed assets ianze kusaidia widows na ianze kusaidia familia za widows. Kaingĩ atumia a ndigwa meyũmbaga ikundi cia gũteithania o ũndũ ũmwe na kwĩruta kothi cia moko iria cimateithagia gũkũra kĩmũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.